The Lord our God may remain our hiding place. Ona itu ria kieha ritari rirarikia kuhumba ikari ya Solai iguru ria kurwo ni endwa ao mutino-ini wa kumomoka kwa demu ya Patel mwena wa Solai. Atongoria a kaunti-ini ya Nakuru ni mambĩrĩirie gũkanĩrĩra iguru ria nũ bataire gũkuithio mũrigo wa kumomoka kwa demu ĩyo. Mũmbunge wa Gũthukio David Sankok na mũmbunge wa Bahati Kimani Ngũnjiri magĩũkĩrĩra seneta wa kaunti ya Nakuru Susan Kĩhĩka iguru ria ndũmĩrĩri ĩrĩa arandĩkĩte nenda-inĩ akĩmenereria Kimani Ngũnjiri iguru ria kũmũũkĩrĩra hamwe na kamĩtĩ ya bunge ya Senate ĩgiĩ ũgitĩri thutha wa kwendekithia gũikio ngono kwa Patel ũrĩa nĩwe mwene mũgũnda ũcio. Kimani Ngũnjiri, usijali hawa watu wa Facebook ambao wanakuja na ma Facebook na kuandika vitu zingine za upuzi bila kufikiria, kwa sababu watapita njia saba. Ona thengia wa Kimani Ngũnjiri na Susan Kĩhĩka kuga nĩ mekurutithania wĩra hamwe makĩiga ngũrani ciao cia kĩũteti keheri-inĩ. Mũmbunge ũcio nĩ arakomithirie ndũmĩrĩri ĩyo akiuga Kĩhĩka araingĩria ũteti mũtino-inĩ ũcio nĩguo egune kĩũteti. Wamama hawajui kusoma, hawajui Facebook. Mwe Facebook inywe. Mweana hakuna na Facebook. Mweana hakuna na Facebook. Mukahe mundu akurumana. Mukahe mundu akurumana. Mukaneana kulingana na ibuku rĩa Ngai yugĩte atĩrĩrĩ. Wenyihia kule andu othe Ngai eke atia. Mkiendelea hivyo ati kwa sababu umepewa kiti unafikiria wewe utakuwa ukitukana watu, na wewe ni mtoto mdogo, wewe ni msichana yetu ambaye unatakiwa kutuheshimu, na unataka kiti ati ya governor. Mimi kama chairman sitakupea tikiti. Atongoria acio ni marathire na mbere na kũria Kĩhĩka gũtĩa atongoria arĩa angĩ na gũtigĩra honge cia ũthuthuria wĩra wacio, na ho kũmũria atige kambĩini ciake cia gũkarũĩra gĩturwa kĩa gavana mwaka wa 2022 amu mũingĩ mwena ũcio gaikĩria atongoria kura kũringana na ũrĩa mamarutĩire. Handũ-inĩ ha Kameme TV, Njĩta Kamau wa Mwangi.